tunaifanya kwa urahisi. Kurumirira kuogereka kwa uhuthiri wa ndawa cia kulevya na Johi Gana ni mwena wa Taita Taveta, ikundi kimwe kia wedi mwega, nikinyitanire na ruhonge rwa kuhurana ndawa cia kulevya kia NACADA, na gutabania mathomo ma mwanya kuri arigitani ya matura ma mwena ucio na matanya ma kumohigia niguo mahote guteithia arĩa mabugugĩtio ni ndawa ici. In 2016 tulifanya survey within the coast region, na kutokana na hiyo survey ilionyesha kuwa there is a problem ya alcohol abuse within Taita Taveta County. Lucy Joki, mũrũgamĩri wa rũhonge rwa NACADA mwena wa gĩcũa-inĩ, augĩte arigitani aya marabatara kũheo mathomo maya ma mwanya nĩguo mahote kũrigita arĩa matwarwo thibitarĩ-inĩ marĩ na mathĩna ma meciria. Na tumewapatia skills za kuwasaidia kuongea na community health members in matters of substance use prevention, na pia kukiwa na uhitaji wa kurifaa wale ambao wameathirika kwa vituo vya treatment, wataweza kupata ni wapi ambapo wanaweza fanya referrals. Tumepata mbinu tofauti ya kuwa assess, ya kufanya uamuzi na wao, akikubali kubadilika vile utakavyomuelekeza mpaka apate ile afueni, at least treatment ya kumwezesha rudi back to life na yejendeleze katika maisha. Kuogereka kwa namba ya arĩa marahũthĩra ndawa ici cia ndũgũgio gũthiĩte na mbere gwĩkĩra kĩeha aikari na atongoria, kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Taita Taveta augĩte marĩ maitho kuona nĩ mahonokia arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũcio nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao na rũciũ rwao rwagĩrĩre. So kwa sababu ya mambo ya corona, hiyo rehabilitation center kwa wakati huu tulikuwa tunaitumia kama isolation ward. Tulikuwa tumeitenga ili tutumie kwa sababu ya wale watu ambao wamepatikana na ugonjwa huu wa corona. Lakini going forward ni kwamba tutaenda kuhakikisha kwamba ile rehabilitation center itatumika kusaidia wale watu ambao wameathirika na masuala ya vileo na mihadarati. Igithomo giki gitabanĩtio thikũ igĩrĩ kũrĩ arigiti a ikĩro ngũrani kuma thibitarĩ ngũrani mwena ũcio wa Taita Taveta mamũkĩrĩte mũtaratara ũyũ na gĩkeno, makiuga nĩ meharĩirie gũteithĩrĩria aikari a matũũra ma Taita Taveta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Wakinga yanaenda kufika pale mashinani.